Wangui Wangui njoĩ nĩ mũndũ ũkũyaga na endete ndaci. Thayũ, gũtirĩ na kaũru. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wangui wa Kĩirũ. Ndĩ mũkenu mũno na ndĩraigua ndĩna gĩkeno nĩ kuona maũndũ itarĩ ndona, koguo ndĩraigua ndĩ excited mũno. Wa mbere tũkĩingĩra he mathaga nguonete haha matandĩkĩtwo haha na nĩmo mambirie kũngenia. Ndacoka ndakenio nĩ atonyi arĩa makwaragia, ndacoka ndakenio nĩ mĩthako ĩrĩa magwĩkaga magĩtũkũngũiya, koguo na irio, koguo ndĩraigua ndĩna gĩkeno. Ingiuga ti atĩ nĩ gũbanga no ũrĩa mũndũ aikaraga akaigua ta ngoro ĩtarĩ na thayũ, nĩ ũrenda kũmenya maũndũ maingĩ, nĩ ũrenda kwenjera, na nĩguo ndanjirie kwenjera ng'enda-inĩ cia mohoro, ngĩanjia follow some various tiktokers and ngĩona hena advert ya Njũkĩ Hũngĩ na ngiuga why not, I live around so no gũkĩra bara njũke. Koguo nĩ ũkenete gũkorwo wĩ gũkũ? Kabisa. Nĩ wona ta wathoma kĩndũ? Nĩ thomete maũndũ maingĩ na no ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma. Ngwĩciria nĩ meyũkĩrĩirie mũno na nĩ marageria mũno mũno compared na hau gabere-inĩ, nĩ marageria mũno kwenjera maũndũ maya na kũmenya ũndũire na gwĩka awareness na kũ reach out kũrĩ andũ arĩa angĩ, nĩgetha nginya makagĩa na interest, koguo ngwĩciria they are doing a very good job. Ingiuga nĩ wega mũndũ emenye, ũmenye kwanyu, wĩmenye as a person, ũrĩ ũ, umĩte kũ, kwanyu andũ marĩ ngumo ta irĩkũ, meaning cia marĩtwa maku, maũndũ ta macio. I think it builds confidence, ũkagĩa na self esteem, ũkaga gũkorwo mũndũ wa gũtwarwo nĩ rũhuho, mũndũ ũngĩhota kwĩrũgamia na maũndũ marĩa etĩkĩtie. Nĩ ũnyuĩte ũcũrũ ũrĩa wonete gũkũ? Ndaũnyua kwanza ndĩraigua ndaĩmbĩte pa. Nĩ ũcũrũ mwega mũno wa gũkio. Very nice. Ndakena. Mũthiĩ na mbere kwĩrorera Njera Njigwe. Keep tuned, keep updated. Thank you. Karibu sana, asanti sana. Asanti pia.